Hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ teno ya Christmas na mwaka mwerũ, ciĩko cia gũkuua ũgitĩri nĩ ciongererekaga na njĩra nene matũũra-inĩ. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie maabithaa a ũgitĩri gũtabania gĩikaro kĩa mwanya na atwarithia boda nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ĩgiĩ kũhukia ciĩko ici cia wĩkinaĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, kamanda wa borithi Mũrang'a Kemboi Kĩmaiyũ athingatĩte mũingĩ kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. We have agreed. Na in general security of Murang'a is okay. Tumeng'ang'ana to make sure that if festive season businesses will go on as usual without any interference. People will celebrate the Christmas festivities without much problems. Tunyitanire sana hingo ĩno ya thigũkũ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ na twamera onao mamenye nĩ mabatiĩ gũkorwo na security yao tondũ no manyite andũ angĩ, no makue andũ angĩ akora na mathiĩ rĩngĩ mahũrĩrwo na kũu njĩra. Angĩ mekinyĩtie nĩ MCA kuma mbunge-inĩ ya Mũrang'a Gladys Wambui na mũrunawe Anthony Marũbũ arĩa matarĩirie wĩhotori wa thirikari ya kaunti harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũkui wa boda. Thirikari ya Mũrang'a kaunti ĩrĩa ĩnyitĩtwo nĩ Governor Irũngũ Kang'ata nĩ ĩrameciria na meciria mega na musimu ũyũ wa Christmas nĩ tũroiga mamenyerere makĩhũthĩra mabara maitũ, mehũthĩre the gears iria ciagĩrĩire, mũndũ ekĩre helmet, ekĩre reflector jackets na akue mũthii ũmwe o kwa ihinda na atuĩke patient barabara-inĩ nĩ tondũ andũ aya nĩ tũramabatara, nĩ ciana citũ, nĩ athuri aitũ, nĩ tũramenda magagĩkorwo makĩhota gũthũkũmĩra ciana ciao na nĩguo makorwo magĩhe ona Mũrang'a County revenue ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩrĩa twaingĩrire nĩ ndaririe na governor na agĩtĩkĩra tũkoragwo na program ya gũthomithagia wana boda boda, twamathomithia thukuru ĩrĩa njega mũno ta AA, marĩkia makanengerwo driving license ĩrĩa nĩ valid na then yoroho tũkamaingĩria mũbango-inĩ wa Kang'ata Care. Noguo ndĩrauga ndĩna gĩkeno tondũ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩtatũ tũkoretwo ya thirikari nĩ tũhotete gũthomithia wana boda boda. Atwarithia boda boda ningĩ nĩ morĩtio gũtĩa mawatho ma barabara kuona nĩ amwe makoretwo magĩkuruhanio na mĩtino ĩrĩa rĩmwe ĩcũngagĩrĩria ikuũ na angĩ gũtigwo na nguraro njũru mĩĩrĩ-inĩ yao. Ndũkuua andũ aingĩ tofauti no information itũ nĩ tũrĩhotaga kana nĩ tũgeragia kũheana gwĩ thirikari itũ kwĩ security nĩgetha ĩkorwo hena ũhalifu mahali tũhote gũkorwo tũkĩnina ũhalifu ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.